Wendo ni undu tangitaririka ikiondo ya gwivangira Mangai imuvango anga iwe mwene atire mundu ungigarura Joani ya kuga Joani ambiriria najo yani thaisi na Joani yani boa tuinuke Dena mia kiugoda sakauga Joani amuruta ko Wendo ni undu tangitaririka ikiondo ya gwivangira imuvango anga iwe mwene atire mundu ungigarura Joe ni ngakuria nake inge oyo tututuranie na ngai yakwe matuko maingi nayo gikeno no gaciru na ngai yakwe matuko maingi nayo gikeno no gaciru tuko na himself Facebook live page ni Ajoy Mama Sheria. Good evening, karibuni sana. Ito mushine kwa nemire ni nyendaga handu turonana Onanie yukaga tugatidania nawe soro kuria we oruta Joy ninga kuria na igweke Joy ninga kuria na bas inge oyo tututuranie inanga yako we matuko maingi ayo gikeno no gaciru ekwanyitana inanga yako we matuko maingi ayo gikeno no gaciru awatajo anidikarethi wendete na ngoro yakwa yothe nĩ atĩ ũngĩenda ngwĩkĩre ũkene nĩkĩ kĩu ũtũire wĩrirĩirie wanjĩni ndũre niĩ njethaga Joy niĩ ngakũrĩa nakĩ ingĩ oyo tu tũtũranie ĩna ngai yakũhe matukũ maingĩ ayo gĩkeno no gaciru na ngai yakũhe matukũ maingĩ ayo gĩkeno no gaciru ona nginya nĩ wakena oiga gĩkeno tumeanza live uthaka waku na wega waku hatirĩ mũndũ ingĩganania nĩ wanyendire o ũrĩa ndatari nĩ maingĩ mũno we wandeithirie Joy niĩ ngakũrĩa nakĩ ingĩ oyo tu tũtũranie na ngai yakũhe matukũ maingĩ ayo gĩkeno no gaciru ĩna ngai yakũhe matukũ maingĩ ayo gĩkeno no gaciru mama ũragweta ngaiba kakuranyitana John Wanjiko Kimbrave na kuona sana mimo na kuona karibuni sana Kimariki kwa hotelini ni Sara Mwemwega pia Tekinyati na kuona sana John Wanjiko karibuni sana Kate Kawa karibuni sana Festus na kuona sana Mumo Mudetako Paul Goita how are you doing Yunus Wangari karibu sana Bogidi live Mudetako Corazon mitaboni ya Shoro FM Gamiyuru Admoito ya Rio de Masharia karibu sana Samash Wito musiene kwa nemireni nendaga handu turonana Egoko yukaga tugatidania nawe soro kuria we utindaga Joy ngakuria nakĩ Joy inge na tuturanie ngai yakũhe matukũ maingĩ ayo gĩkeno no gaciru ĩna ngai yakũhe matukũ maingĩ ayo gĩkeno no gaciru Ayada dhimevio emeni Festus Mumo kwa wata Frank Gishi Tati karibuni sana Jerry Wauji kama iroko mepe Wenda kumunia wendo wakwa Ito na veri vitanugai Anyonaga ngoro kainaina na niĩ ndamuonaga gwananda Anyonaga ngoro kainaina na niĩ ndamuonaga gwananda wena ũtinda ũgũgĩtũkwenye ngananda ũgwana unanda Kwari muthenya wa Juma Nĩndeciririe ndĩmũikie ndĩmũtware gwitũ Mũrang'a ngamuonanie na Jeni ndĩmũtware gwitũ Mathioya ngamuonanie na Jeni Woka Waithaka witũ ndiarĩ onake igano ndani watetaga oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini karong'ang'a oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini mũndũroria nĩ station ĩrĩkũ ũkũndĩ gwa Coro naga mũiyũru baba 99.5 FM
ina mwingine watu aria ni aria tutahuthagira karai atiga guthukia ina mwingine watu aria ni tutahuthagira tokara tukaye guthukia akiri ndikirire mwathani mwenao waduge haku ucoke tweheria au marigirega acha mwenao ajuge ma ina mwingine watu aria matahuthagira kirai uwi nakio ndikigucie na niguthie gukoma ndigikoma uwi nakio ndikigucie ni na niguthie gukoma wina monge gucie kiraiko ithe kana uthia toro aca njoyaga kita wari muthenya wa juma negua baba nindeciririe ndimuhikie ndimutware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na maitho ndimutware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na maitho. Tuko live, thank you so much. Karibuni sana dhino mitambo ya Shoro FM Mogamoyeru 99.5 FM. We mwana wangu kuna Nairobi, we mwana wako na Naroko ni 101.1 FM. We mwana wa Nyeri County na Matoro Madhamarigishiri Nyeri County, Shoro FM ni 102.5 FM. We mwana wa Naikuru na Matoro Madhamarigishiri Naikuru County 99.7 FM. Ukimenya thina witu baba uria twatũraga kijiji twageria muno na kĩo nĩguo tuone wĩra mwageria muno na kĩo mami nĩguo tuone wĩra wewe onaguo muthenya wa juma nyina wa Joy nĩ akinyire oigaga kwenda rũracio gacaĩ no kanini atĩ kwe mwana oigaga kwenda rũracio ũiĩ kana ngue mwana atĩrĩrĩ yani mami twagathiĩ kwa mũthuri wakwa kauga nĩenda kũngua ndakue nĩ mũcoro tũrokia hinya ke mũciari wajeni witũ ndarĩ kĩndũ ona ke igano ndani watetaga oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini. Mugithi wa Friday Night Express mitambo-inĩ ya Shoro FM Mogamoyeru tuko na Waithaka wa Jen. Thank you so much kwa mwana wa Facebook tuna meta matuko mainge mathirĩte tonaine na kumuyo toyo nĩ mũndũ toyo no kana nonga tũrĩ andũ baga manga ironga iheire itumago